Gĩikaro gĩa kwarĩrĩria mwerekera wa aikari ya Kĩbĩbĩri na Kĩnangobu ũteti-inĩ wa kaunti mwena wa Njabine mũthia-inĩ wa kiumia kĩraumanirie na arĩa marekinyĩtie kwenda icigo icio cierĩ kũgunĩka na ũtonga wa thirikari ya kaunti kũringana na wĩingĩ wao na igoti rĩrĩa marĩhaga, makiuga ũrĩa kũhana kahinda-inĩ gaka nĩ makoretwo makĩhatĩrĩrio. Ũgĩcompare engineer na kũrĩa gwĩtwo Karau na kũrĩa kũngĩ, actually engineer is the only place tutarĩ na kĩrĩa gwĩtwo stage. It is the only town gutarĩ na kaburo cia kũigana. Gũtirĩ na drainage system njega. No ũgĩthiĩ Karau nĩ ũkora nĩ mathondekeirwo wega, gũthiĩ town tũrĩa tũngĩ nĩ ũkora kwĩna at least mena stage mena kĩrĩa kĩngĩ. Ũgĩthiĩ thibitarĩ nyingĩ thĩinĩ wa Kĩnangobu tiga ndawa cia mũhare na andũ nĩ matherire, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrĩa wama. Ũrakora nginya kũndũ kũu nĩ kwagĩire cobwebs tondũ gũtirĩ wĩra ũrarutirwo kũrũ. Augĩte maga kũiguo nĩ magwĩcũrania ũrĩa mangĩcokanĩrĩria hinya wao wa wĩingĩ wa kura na manyite mbaru ũmwe wao kuma Kĩbĩbĩri kana Kĩnangobu gũkahũranĩra gĩturwa kĩa gavana gwakinya nĩ mwaka wa 2027. Magavana ta matatũ tunengeretwo gĩtĩ kĩa deputy na gĩtĩ kĩu kĩa deputy nĩ nguga tu na ndekerwo nĩ arĩa mekũndekera tondũ tuhana gatari flower girl twaheirwo hau. Nĩ ndereti mehĩtĩtie gũtheremia icigo-inĩ ciothe cia Nyandarua nĩguo mũingĩ warahũke na gũthingata thirikari ya kaunti kũgacĩrithia motungata. Nĩ tũkũgeria gũthiĩ na mbere na nĩ tũkũgeria gũthomithia andũ aitũ na nĩgetha tuone atĩrĩrĩ tamu ĩno ĩngĩ ĩroka rĩ andũ nĩ meka ũrĩa kwagĩrĩire, andũ nĩ macaria the right person ũrĩa wagĩrĩire nĩ kũmatongoria, tũtige gũkuo nĩ huho. Na thirikari icio ingĩ cigakorwo cigĩthondekwo in future position itũ igakorwo ĩha tondũ tũrona wĩra witũ nĩ tũrahũra makobi mũno, but hĩndĩ ĩrĩa keki ya Nyandarua kana keki ya Nyandarua yagaywo ithuĩ tũrareherwo leftovers. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.